Nitwarekia gukiingira thiini wa mutamburuko wa mohoro shikihandite wega thaa 3 guku gwa Kameme TV na utamutugo twa kunyita ugeni thiini wa mutamburuko witu wa mohoro no mbere ndaya reke twambe tumurike mamwe mamaria tukuhariirie. Mamwe mamaria tukuhariirie mutamburuko-ini wa mohoro. Na hasa empowerment imeandikwa kiwazi katika ile ripoti ya BBI. Gikundi kimwe gia tongoria agicigo kia Mount Kenya kuga kambeini cia kwendia Raila Odinga gicigo-ini giki ni ikwambiriria guku munini wa mutongoria wa bururi William Ruto akimukirira na njira nene. Adona gukua mutino-ini wa farafara mwena wa Sabaki kaunti ya Machakos. Namba ya andu aria othe makuite kumana na mutino uria wiriga kuhanika mwena wa Malanga kaunti ya Siaya gukinyeria andu 19 guku mihango ya gutambura miri yao igithie na mbere. Nanyitanira na mwandiki witu Dennis Fundi agikurehera ripoti ya mwanya ya mundurume urathondeka thabuni akihuthira iria ria mburi na maguta ma coconut. Twacokeria ngatho ni kunyitanira hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Nungari wa Kamau na tũgĩkĩrĩ na wagaki wa Muthoni. Reke twambie na ciĩgiĩ ũteti. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ni athingatĩtwo kũhoya mũhera kũrĩ mũingĩ wa bũrũri akĩrĩkana nĩ gwathũkanirie mũbango wa thirikari wa gũtwarithia na mbere cionekinya cia ũkũria. Munini wa President William Ruto no wikĩtie rĩtana rĩrĩ gũkũ akiuga kwarĩ na mũbango wa thirikari ya Jubilee kũhingia cionekinya cia ũkũria no ngeithi gatagatĩ gake na President Uhuru Kenyatta ikihana ta ciarũgamia ndeto ĩno. Maya magĩthiaga na mbere atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya kana gĩkundi kĩmwe gĩa atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ nĩ maugĩte nĩ mekwambĩrĩria kambeini cia kwendia Raila Odinga thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya ta ũrĩa Kimani wa Ngũnjiri aratarĩria. Icera-inĩ rĩake thĩinĩ wa kaunti ya Machakos, munini wa President William Ruto augĩte atĩ ngeithi gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩguo ũndũ ũrĩa wanyitire itemi rĩnene harĩ gũthararia mũbango wa thirikari wĩgiĩ ũkũria wa bũrũri, na ũguo akĩra Raila abatie nĩ gũcũnga mũhera kũrĩ a Kenya. Wakakuja wakasambaratisha mpango wa housing ambaye ingepatia vijana kazi, wakasambaratisha mambo ya kilimo ambayo ingeongeza mapato kwa kilimo na tupate export ya mambo ya kilimo ambayo ingesaidia wananchi katika universal health coverage. Nataka niwaulize, kabla hawajaongea na sisi waombe msamaha kwanza. Ruto ihinda-inĩ rĩu athiĩte na mbere na kũnyũrũria mũbango wa amwe a atongoria kũnyita na mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, akiuga atĩ muoroto wao nĩ kwĩgaĩra iturwa matagũthingata mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Gĩtũmi kĩrĩa augĩte nĩkĩo gĩtũmĩte anjĩrĩrie kũhang'ania na mũbango wa gũkũria wonjoria kuma gĩkĩro gĩa thĩ na kwambata angĩkaiũkia ũtongoria mwaka ũkĩte. Kalonzo na Raila na Musalia na wale wengine wanatafutana ili waungane, wagawane vyeo na wagawane mamlaka. Na sisi pia tunajipanga, sio kugawana mamlaka, sio kugawana vyeo, kubadilisha uchumi ndio kila mtu aweke pesa yake kwa mfuko. Na wĩgiĩ mũbango wa gũcenjia gatiba, Ruto augĩte atĩ ũyũ tiguo ũndũ ũrĩa bũrũri ũbatiĩ gũkorwo ũkĩarĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ, ona gũtuĩka nake mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa ũrĩ icera-inĩ mwena wa gĩcũa-inĩ aronekana kwaga kũgũagũa na mũbango wa BBI na gũtabania mogarũrũku ma gĩgatiba. Hii mjadala haiwezi kuendelea kuwa ati mazungumzo katika Kenya ni ya vile tutabadilisha katiba, fulani apate cheo, viongozi wagawane mamlaka, na hiyo ndio Kenya itakaa namna hiyo. Hapana. Hii mambo ya BBI, wale ambao ni wajaji wanasikiza, Mungu awaguze
waone hiyo ni matakwa ya Wakenya. Nayo ndereti ya kuhurira ndebera ira thiini wa gitaro gia gatagati ga bururi-ini yumiririe mucemanio-ini mwena wa Mombasa, atongoria makiuria aikari ya Mount Kenya kwaga gwitikira uteti wa kuhakana ndoro, no aria maumite gitaro-ini giki makiranira gutongoria kampeni ya kwendia Raila Mount Kenya. Na msiwe na hofu, na Centro tunataka kama 40% ndio mambo ya kina Joho na baba waelewane huko, sisi tuwajazie, tumalizane na hii mambo, wale watu wawe ndio opposition. We cannot be in opposition when we have been in government. Ni lazima tuwe kwa serikali. Na kuo kaunti-ini ya Kajiado, spika wa bunge ya bururi Justin Muturine kuatwarire kampeni cia gwetha utongoria wa bururi na kuria okireire gucerithirio gwa kigina kiria gibatie ni kugayo matura-ini, akiuga ati ngucanio cia atongoria nicio cikoretwo cigicungiriria gucerithirio guku. Uteti no utanyitwo guthie na mbere na gucaca riri githurano kinene kirathie gigikuhagiriria. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Kimani wa Gujiri. Tugetigana na riboti ni ati kaunti 13 iria iri mwena wa Nyanza na Western ni ikoretwo ikiandikithia namba nini ya arwaru ihinda-ini ria kiumia kimwe. Ihinda-ini riri bururi wirigireirwo wahota kuhotererio ni ikerekaria kana ria murimu wa COVID-19, no kuringana na minista wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe augite ti murimu uhukite indi ni kaunti itaratabania mihango ya uthimani. Wanjiru wa Boro ni araneirie na minista Kagwe na atuhariria riboti ino. Ihinda-ini ria kiumia kimwe gikiro kia ugwatania wa murimu wa COVID-19 guku bururi-ini ikoretwo kiri gatagati-ini ga gicunji kia 8 harĩ 100 nginyanagia 12 harĩ 100 ari iguru wa gicunji kiria kiendekithitio ni ruhonge rwa thĩ yothe WHO ya bururi gukorwo hotete kung'ethanira na COVID-19. Kaunti 13 iria iri mwena wa Nyanza na Western ihinda-ini ria thiku 7 ni ikoretwo ikiandikithia namba nini ya arwaru, na kwa muhiano tariki 19 mweri uyu kaunti ici ciandikithirie arwaru 16 na muthenya uria ciandikithirie arwaru ingi ni tariki 17 ari arwaru 108. Kaunti ya Nairobi iri na utiganu munene ukiringithania na kaunti iria ciahingirwo, amu kwa ihinda ria thiku 7 kaunti ino iri wiki yandikithitie arwaru 1660 no kuringana na minista wa ugima wa mwiri Mutahi wa Kagwe na uria waraneirie na ceceni ya Kameme TV na njira ya thimu, augite kwandikithio kwa namba nene ya arwaru kaunti-ini ya Nairobi na gucoka gwa thi kwa namba ya arwaru mwena wa Nyanza na Western kwaga gucungiririo ni itumi ngurani. Twenda kuongerera andu aria turatest na kuu, andu aria turathima o muthenya tuongerere counties icio ciumia kimwe ciumia igiri iguka, nigetha gwikinya mweri gatano riria turenda kuruta ndeto iyo ringi na riria turenda kuruta mawatho ringi tukorwo tukimenya uria kuhana kuu. Maya mokite uriria andu 503 mandikithitwo gukorwo na murimu wa COVID-19 na gukinyaniria ithabu ria arwaru guku bururi-ini ari arwaru 198 310 ikiro kia ugwatania ikirugamira gicunji gia 12.4 andu 769 makihona. Namba ya andu aria othe mahonete ari arwaru 143 980 andu 11 magikua. Namba ya andu othe makuite ari andu 3,811. Irifotera Kameme TV, ritorokoni wa Wanjiru wa Boro. Riendekithia ria thirikari ria kunina thukuru cia gukomwo rungu rwa mutaratara mweru wa githomo no rithiete na mbere gutungio regani. Mubunge wa Baringo ya gatagati akiranira gutongoria kampeni ya kuhagura minista wa githomo Professor George Magoha uria worotereirio kiara kurumira mogaruruku kiondorita thiini wa ruhonge rwa githomo. Ona kuri uguo muikariri giti wa ngwataniro ya aciari guku bururi-ini Nicholas Mayo augite aciari ingi ni maranyita mbaru riendekithia riri. Ngina wa Gwandurwa na riboti ino makiria. Gicunji kia 70 harĩ 100 gia thukuru guku bururi-ini ikoragwo ari thukuru cia arutwo kuinuka o muthenya na makiria thukuru-ini cia muthingi.
rungu rwa mutaratara mweru wa githomo kana CBC thirikari itanyite guthie ikininaga thukuru cia gukomo irendekithia riria rirehete mawoni ngurani. Mubunge wa Baringo Central Joshua Kandie akiuga kuri arutwo amwe uyu ugukorwo ari murigo murito. I don't know what is the motive of these new policies. I think it is one way of making sure that you cut other parts of Kenya from accessing education. Ona kuhanura uguo ngwataniro ya aciari bururi-ini ninyitite mbaru riendekithia riri. Akeria na ithuĩ na njĩra ya thimũ, mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya aciari bũrũri-inĩ Nicholas Mayo augĩte thukuru nyingĩ cia gũkomo nĩ ciateire mwerekera wa kũrũnga arutwo na nĩ aingĩ marigagĩrĩria na kũregenyũka kwa mĩtugo. You will find that our children are introduced to drug and substance abuse in boarding. If you ask a child, when did you start smoking? He will say, I was introduced by a friend in boarding school. These dorms share stories in the evening. So when these children share stories in the evening, they actually copy from the experience of each one. Oho akiuga thukuru nyingĩ ciagarũrũkire na gũtuĩka biacara cia kũhinyĩrĩria aciari kũhĩtũkĩra marĩhi ma ngarama ya gĩthomo. If you see in today's paper, it's written, the school fees we are supposed to pay as a fees guideline from the ministry is there. But there are so many other levies that are introducing by the name of boarding schools. But in day school, we don't have those levies. Mayo augĩte aciari aingĩ nĩ manyitĩte mbaru rĩendekithia rĩrĩ makiuga nĩ ihinda ciana irũngwo mĩtugo ta mĩaka ya hau kabere. But long time ago, when we have barazas with wases, we have barazas with grandmothers, during evening stories, our children had learned a lot of good values from those elderly people. Akiaria thikũ nini hĩtũku, Minista wa gĩthomo George Magoha augĩte rĩrĩ no rĩendekithia tu na angĩkorwo nĩ rĩgũkinyanĩrio no mũhaka anyiti itemi othe gũkuruhanio gũtigĩrĩra arutwo amwe matirorĩrwo rĩrĩa rĩangĩ maragunĩka. For example, you may find that there are our diplomats abroad who have decided to leave their children in primary school in Kenya. If there is a boarding school catering for them, it will not be wise for us to have a policy framework which says you abolish all of them. I think every situation will be looked at on its own merit. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Thaa ithatũ hetũkĩtie ndagĩka 11 mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũgũtwĩtĩkĩria twambe tũhũmũke oro hanini tu. Nĩ tũracoka na mohoro mangĩ ndũkae kũnyenyia mũtambo. Nimeshinda mara karibu 5. Mara 5? Ngapi na ngapi? Nilikuwa naweka 10, mimi napata 3,000. Ulipata nafasi ya kuchagua box na kuspin the wheel. Wewe ulichagua nini? Nilispin the wheel. Ulispin the wheel? Na uliambiwa kwamba wewe ni mshindi wa shilingi 100,000. Ulikuwa wapi na ulisikiaje, hali ilikuwa vipi? Nilikuwa nyumbani nimelala, nikapigiwa simu. Sasa sikuamini ya kwanza. Lakini baadaye nikaamini. Kuna yule mtu anatuangalia sasa hivi hajawahi cheza tatua tatu ama labda hajawahi shinda. Unamwambiaje? Ninaambia hii tatu ni ya ukweli na ni tuanze kucheza. Nĩ ũkoretwo ũgĩcaria mũgũnda ũkeyũria nĩ kũ ũngĩona na thogora mwega. Ndũkarĩo nĩ mũtwe rĩngĩ nĩ ũndũ Ginland Housing Development Company marakũhe ofa ũkagũra na thogora ũtangĩcirĩria. Buroti cia mwena wa Kilimambogo ndagĩka 20 tu kuma Thika Town rĩu cihũrĩtwo ithanwa ũkĩenderio kwambĩrĩria 150. Mwena wa Gĩkumari o hakuhĩ na Kamakis ũrenderio na thogora wa 160 peke yake. Haha Rwambũri kilomita 8 kuma Limuru Town
ukaheo ofa ya 430. Ukamituki ndugatigirirwo tondu ofa ino ni ya thikũ 10 tu kuri andu a mbere 20 aria mekugura cash. Kwigwatira ofa ino hura thimu kana ucere wabici Githurai 44 iguru wa Lexo Petrol Station Millennium Building. No ucere wabici to Thika Victory Plaza gorofa ya kana room 408 Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. All management of Lotto, I want to thank you. You have done the greatest to Kenya. Since 2016, Lotto has been a proud sponsor of Athletics Kenya. Every time you play Lotto, 25% goes into supporting Team Kenya at the Tokyo Olympics. So, natarajia venye nitaenda huko mbele. I be the best. As Team Kenya wins, you win with Lotto Gold Rush. Visit www.mylottokenya.co.ke for more information. My name is Marco Tieno and I've qualified for the Olympics 100 meters. Thank you, Lotto, for supporting us. Thank you for supporting Team Kenya at the Tokyo Olympics. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Excuse me, maundu materigite kuiguika nimo Top Care ya kurehera. Rita rĩrĩ tũrakurehera Top Care Paradise Matu. Buroti ici cia Top Care ciĩ haha tũrĩ thĩinĩ wa gated community kũndũ kũiriga wega na gũthaka. Naguo thogora rĩ tũthiĩte thĩ nginyagia 195,000 only, yani ngirigana rĩmwe rĩa 95 peke yake. Kũrĩa wabuka buroti na 50,000 only, ndoiga 50 ukajia gwaka hau. Buroti ici cia Top Care ciĩ Matu, 30 minutes drive kuma Thika Garissa Highway. Tucerere Ruiru Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0748 705 405 o rĩngĩ 0748 705 405. Top Care, mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Wĩ mwega mwĩroreri, njĩtagwo Wakabura Joseph na ruo rwĩmbo rwĩtagwo mahoya. Nĩ ma Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake, nĩ atũcokeirie mahoya. Ona gwĩ kũritũ na kwĩna COVID-19 nĩ atũhotanĩire agatũhe ũgima wa mwĩrĩ. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rwa mahoya rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku, oya thimũ ũhihinye *811*30#. O rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811*30# na rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Nĩ mona yugage nĩ mahoya matũmĩtwo kinya hau ũkinyĩte. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wakenyitanĩra hamwe na ithuĩ, ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro na kuo gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Reke tũthiĩ na mbere. Aikari a kaunti ya Busia nĩ morĩtie thirikari nene gũkinyanĩria kĩranĩro gĩa gwaka handũ ha kũiga rori o ũndũ ũmwe na kwaramia barabara ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ turera cia gũkua maguta igĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Uganda, kuona rori ici
ikoretwo ikiiga miturire yao gwatini. Ritana riri ukite thutha wa andu angeri gukua umuthi na gukinyiri ithabu riothe makuite 19 kurumira mutino wa mwaki uria watuthukire makigeria gutaha maguta rori-ini agwite mwena wa Malanga kaunti ya Siaya. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ino makiria. Aikari ya kaunti ya Busia ni maugite maraikara na haho kurumirira mutheaniriro munene wa marori ma maguta barabara-ini nene ya Busia guthii Kisumu, undu uria ni ugwati munene kungiumira mutino wa mwaki mwena ucio. Riu maikitie ritana kuri thirikari ria gukinyaniria kiraniro kiayo hari kwaramia barabara undu umwe na gwaka handu ha kwegemia turera cia maguta irigeragira barabara iyo guthii bururi-ini turigainie wa Uganda. Kwaga uguo matabanie mururungano wao wa thayu nginya riria makahingirio riendekithia riri. Mafuta yanaegezwa katikati ya barabara kiasi kwamba siku moja it is a timing bomb wende ikachoma wananchi wote. Siku moja hata mtu anaweza na kiberiti ama bila stima ifanye makosa ama mafuta imwagike. Najua kila mtu Busia atakuja ungua. Sababu barabara ndogo na zinakuja na zinapanga laini, hakuna kusonga. Ritana riri riukite thiku nini tu thutha wa andu 19 gukua gukinyaniria umuthi kurumirira mutino wa mwaki uria wa machinire makigeria gutaha maguta rori-ini iria yagwite mwena wa Malanga kaunti ya Siaya mathaa ma hwaini. Kuhana uguo gavana wa kaunti ya Siaya Cornel Rasanga ni ugite gatagati ka miri 13 iria yaheire na gutuika muhu ni irikitie gwikwo uthuthuria wa DNA kuria wonanitie ati andu 6 ni arume na 7 ni atumia, gukwa kiuga andu 5 no marathie na mbere na kwamukira urigitani thibitari-ini wa Yala na ugima wao wa mwiri nduri hatikaini, na wangi 20 makomete thibitari-ini wa Siaya no mwe thibitari-ini wa mundu kiumbe sub-county ya Siaya. Swabs were collected from 15 individuals who reported missing a relative since the fire incident. The DNA analysis will help identify the remains. As a result of this exercise, the hospital can now preserve the bodies which it could not do before the samples were extracted. Rasanga ni athingatite kuga thirikari yake ni gukorwo ikieheria marehi morigitani kuri aria makuruhanitio na mutino uyu, undu umwe na kunyitirira family cia aria moritwo ni endwa ao hari gutangikira garama ya kurugamirira mihango ya kumahurukia. The sectoral disaster management team consisting of National Disaster Management Unit, the police, the county government of Siaya and other key stakeholders are constantly meeting to devise both short-term and long-term strategies against such future disasters. Akihura ndeto ino mukonde OCPD wa Game Charles Chacha ni ugite family 12 ni cihurite riboti ya kuga matikuranite miri ya endwa ao, guku akimerithiria mihango ya uthuthuria wa DNA no irathie na mbere na iria igukorwo ikioya ihinda ria kiumia kimwe kana ciumia 2 iguka. Machere marori ino ni marikitie kweherio haria mutino wahanikiire barabara-ini ino. Handu-ini ha Kameme TV jetagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Tugitigana na riboti o tuthie riu nginyagia kaunti-ini ya Kirinyaga na mbeu njithi gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati ni magunikite na ceceni njeru ya kiriu iriri na mitambo ya ukinyaniria na kumahotithia kwiyandika wira wene. Mbeu njithi aya ni magunikite na njira nene amurire king'uki gia COVID-19 kiahurire hoti guku bururi-ini. Aingi ao ni morirwo ni mawira no kuhitukira ceceni ino ni marahota kwimathira uboco wa ro muthenya. Wainaina wa Kiarie na riboti ino makiria. Tauni-ini ya Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga wabici-ini cia CDF ni kuri na ceceni ya kimitambo iria ni ya kiriu na iria irahuthika ni mbeu njithi hari kuruta mawira matiganite kuhitukira nenda na makahota kwimathira uboco wa muthenya. Ni ceceni ikoretwo iri ya uguni kuri makiria ma mbeu njithi 100, amwe ao ni aria mararikirie mathukuru na riu meteire guthie colleges na angi morirwo ni mawira kumana na murimu wa COVID-19. Sukuma ihinda riu ngoretwo ngiuka guku na ngaheo laptop, internet ni njega na ngoretwo ngiruta wira na ndirani
so ajira nĩ njega nĩ koretwo ĩkĩinua youth na ndamekenera muno. Peter Kariuki nĩ ũmwe wa mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ ceceni-inĩ ĩno na hau kabere araikaraga mũciĩ atarĩ na wĩra wa kũruta, no kuma ceceni ĩno yakwo agĩũka gũkũ agĩthomithio na rĩu kũgerera mũbango wa ajira nĩ ahotete kwĩyandĩka wĩra. Mũtũrĩre wakwa nĩ mũcenju tondũ nĩ ndahota kũwan na bicio ndasiruta, in fact ndasiruta through M-Pesa tondũ ndarĩho na PayPal nĩ tũramerink na M-Pesa, so nĩ kaũndũ nĩ ndani na nĩ mbia njega nona kũu mũtũrĩre nĩ ũcenjetie. Arutwo aya nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ wa thirikari kũgerera CDF ya gĩcigo gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, rĩu makĩendekithia wararamio nĩguo gũkinyĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ. Njĩthĩ matiũĩ kana programu ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere, so mangĩhota gũkinyĩra nginya youth arĩa mena kũu mĩciĩ tondũ kwĩna aingĩ mũno mathomete na marona kũu na matiũĩ kana programu ĩno, tondũ niĩ onani ndereirwo nĩ mũrata akĩnjĩra kwĩna programu na nĩ gũkoragwo na hubs, ICT hubs o county na Kirinyaga ĩkoragwo gũkũ kwa ofici-inĩ ici nona ngĩũka, so thirikari tako no ĩhote gũkinyĩra acio rĩ through awareness mamahe information iyo rĩ nĩ mekũhota gũka gũkũ kana ona mangĩrutĩra nginya kũu mũciĩ na meyandĩke. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ John Mũnene wa Mbũgũ ũrĩa nĩwe mwambĩrĩria wa tabarĩra ĩno augĩte muoroto mũnene nĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ mahote kwĩyandĩka mawĩra, na kuma rĩrĩa mambĩrĩria tabarĩra ĩno honge cia thirikari na magoti nĩ mahete mbeũ njĩthĩ aya mawĩra na rĩu nĩ mareyonera mbeca. Thirikari ĩngĩhota even aya developer na kambuni ici nini thirikari ĩkahota ku outsource wĩra ũcio harĩo, ngĩciria ũndũ ũcio nĩ ũgũtũma mĩeke ya wĩra na mĩcarĩrie ya mbeca ĩngĩingĩhe. Tũkorwo nĩ ithuĩ tũbetwo wĩra wa mbere mawĩra ma mbere ma gũtranscript wĩra wa judiciary na tairi ĩno tokĩrĩnya kaũntĩ yothe nginya ona wathiĩ Embu wathiĩ Meru wĩra ũcio ũrarutĩrwo gũkũ Kirinyaga Central. Wambũgũ nĩ acokeirie ngatho ministry ya ICT kumana na ũteithio ũyũ, rĩu akiuga nĩ arĩkĩtie gwaka ceceni ingĩ 4 gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ. O gataũni kana bandũ bothe be thukuru eventually tũkorwo na hub ĩra accommodate andũ igana rĩmwe, rĩu twĩrekina ũtĩ na mathukuru 34 ma public. Handũ-inĩ ha Kameme TV Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Andũ ana nĩ makuire hau na wangĩ matigwo na nguraro njũru kũrũmĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũhanĩkire kĩroko kĩa ũmũthĩ ũgĩkuruhania ngari igĩrĩ iria nĩ matatũ ĩgũkuĩte athii o ũndũ ũmwe na turera mwena wa Sabaki kaunti-inĩ ya Machakos. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi ceceni-inĩ ya Mlolongo gũkũ akiuga mũtino ũcio ũcũngĩrĩirio nĩ turera ĩkũrũgamĩte barabara. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũcio, ngari ya matatũ ya athii 14 ĩkumĩte mwena wa Machakos yerekeire Nairobi na ĩgũthire turera ĩkũrũgamĩte barabara ĩrĩa onayo ĩkwerekeire o mwena ũcio, kũrĩa andũ ana makuire hau na angĩ 9 matigwo na nguraro njũru. Ndereba wa matatũ ĩno ũrĩa gũtwarithagia na thibidi ya igũrũ mathaa-inĩ ma thaa 11 cia kĩroko erĩkanĩte ndekuonete turera ĩyo, kuona ĩkũrũngie barabara gatagatĩ na ndekũrutĩte rũri o ruothe kũrĩ ahũthĩri. Kumana na mũtino ũyũ nĩ kũgĩire na mũhatĩkano mũnene wa ngari barabara-inĩ nene ya Mombatha gũthiĩ Kitengera, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩhang'o kwamba kũrũgama. At around 5 a.m. in the morning, rammed into a stationary trailer at Sabaki area near Mlolongo. And unfortunately, we lost 4 passengers and 9 others were injured.
nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD ceceni-inĩ ya borithi ya Mlolongo ũrĩa ũhithũrĩtie atĩ ngari ĩno ĩgũkuĩte athii 13 gũkũ arĩa magĩire na nguraro makĩhanyũkio thibitarĩ-inĩ wa Shalom ũndũ ũmwe na thibitarĩ wa Machakos level 5 mwena wa Athi River kwamũkĩra ũrigiti makĩria, nayo mĩĩrĩ ya ciana makuire ĩgĩtwarwo mocarĩ-inĩ ya Shalom. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Thutha wa riboti ĩyo ya kĩeha, mũroreri wa Kameme TV nĩ ũgũtwĩtĩkĩria tũhũmũke oro rĩngĩ tũgĩcoka nĩ ikereka rĩa gatatũ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Ndũkae kwenyenyia mũtambo. Excuse me, maundu materigite kuiguika nimo top care ya kurehera. Rita riri turakurehera top care paradise matu. Buroti ici cia top care cie haha turi thiini wa gated community kundu kuiriga wega na guthaka. Naguo thogora ri tuthiete thi nginyagia 195,000 only, yani ngirigana rimwe ria 95 peke yake. Kuria wabuka buroti na 50,000 only, ndoiga 50 ukajia gwaka hau hau. Buroti ici cia top care cie matu 30 minutes drive kuma Thika Garissa highway. Tucerere Ruiru Greek Towers first floor, kana utuhurire thimu namba 0748 705 405 o ringi 0748 705 405. Top care, muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati, tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita, wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba nĩ mabati na mabati ni Penta. Sasa hivi ni mida ya tatua tatu 100 bonus. 100 bonus nazungumzia nini? Unacheza na 100 yako. Nafasi ya kwanza ni draw ambayo inapigwa baada ya kila nusu saa, na hiyo draw uko na nafasi ya kushinda 30,000, tunakuongezea 15,000, inakuwa 45,000, unaipata papo hapo na unaenjoy. Nafasi ya pili ni kupitia Tatua Bonanza Live. Every time unapocheza na 100 yako unapata nafasi ya kuungana na sisi ndani ya Tatua Bonanza Live, na pale ndani ni kushinda. Spin the wheel kule pesa, ama chagua nambari uende nyumbani na bidhaa. Tatua tatu ni rahisi kama 1, 2, 3. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Nĩ ũkarĩaga maciaro ma wĩra waku. Irathimo na kũgacĩrithia nĩ igatuĩka ciaku. Mũtumia waku agatuĩka ta mũthabibũ ũrĩa ũciaraga mũno. Arĩ kũu nyũmba-inĩ yake thĩiniĩ, ciana ciaku ituĩke ta mbuna cia mũtamaiyũ ithiũrũrũkĩirie metha yaku. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra *811*393#. Nitwagicokereria oro ringi njitikiria ngutware nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru. Thirikari nĩranĩire kũgũithia marĩhi ma thitima na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50% harĩ igana
kureigithia na hori biashara ceceni-inĩ ya mwanya ya Iganda kana Naivasha Industrial Park ĩrĩ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru. Kuringana na minista wa maundu megie gĩtaro kĩa Afrika irathero Aden Mohamed, ĩno nĩ njĩra ya kũnyihia garama ya mĩrutĩre ya biashara gũkũ bũrũri-inĩ. Aden nĩongereire atĩ mũbango ũyũ ũkũhotithio nĩ ũthondeki wa thitima mwena wa Olkaria. Representative from the World Bank Group, ASNET. Also to others. One message that what I get is always clear. In order to... The government is planning to put a special economic zone that would be close to the power source of the geothermal here in Naivasha. But because cost of power is a really big component, we are working with the KenGen and other bodies responsible for power to make sure that our manufacturers can enjoy as low as 5 to 6 US cents as opposed to 18, 20 cents that they are being charged today. Over the years, in improving our business climate, as a way of improving Kenya's competitiveness globally, before we embarked on this journey 5-6 years ago, the overall level of foreign direct investment has been something in the region of $350 million US. That number has now increased tenfold, largely as a result of improvement of our business climate, that investors feel that Kenya is now a better place to do business. Our target is to be in the top quartile by next year. There are other sectors that we still need to tackle for us to achieve and making sure that all these indicators are above 50. And even as we target, one day we hope to be above 20, or then maybe be number 1. What do we need to do? It means that all these indicators on average have to be that position in every stage. Excitement in the DR Congo about Naivasha is palpable, especially in the North Kivu, the South Kivu regions. They cannot wait for the Naivasha Inland Container Depot to really hit the momentum because they were forced to drive all the way to Mombasa for their cargo. And the people I'm talking about are actually my customers, our customers at the bank in Equity. Reke rĩu tũmũrĩke riboti ya mwanya ĩrĩa tũgĩkũharĩirie thĩinĩ wa mohoro maitũ. Na maita maingĩ andũ makĩrĩithia mbũri marĩithagia irĩ cia kũmahe nyama kana mũndũ akendia ĩta njĩra ĩmwe ya wĩra ũrĩa arutaga. Ĩndĩ mwena wa Embu mũndũrũme ũmwe na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Nyaga Kombo kwa ihinda rĩa mĩaka 4 akoretwo akĩhũthĩra iria rĩa mbũri gũthondeka thabuni na akoragwo agĩthondeka thabuni ũyũ thutha wa gũtukania iria rĩa mbũri na maguta ma coconut. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Embu Dennis Fundi na riboti ĩno makĩria yoriru. Ungicere turariria Manjengo tauniri ya Embu na makiria wa visiri cia Iganda ni usemania na Nyaga Kombo ekiririte kio wira wake wothondeki wa thamuni. Wavisi eno niyo ikuite uturu wa Kombo na thamuni ino irara ithondeka gitumagira indo cia kimerera nicio iramuva muivo kwa rucio. Guku ena miaka na kithondeka thamuni ino ni uraririkana ambiririe kuithondeka agiciria kivunia kia murimu wa ngothi kia mwana wa murata wake uria wanyaririkite gwa kavinda karasa ni murimu ucio. Ru mwana wake around 2 years ana condition hiyo makithiri thibitari makiveo ndawa nyingi muno different hospitals magikora ni mesoria cabinet nyumba na itiatethagia mwana. Ru tukiambia gweka research what is this condition and mundu angekate gutethereria ni vuvo wa mwana kuvura murimu ucio. Kombo na murata wake monire mweke wa biashara na uguo makinambia gwika utwiria mukinyaniru na ngwataniro na taramu niguo mavote kuthondeka thamuni ira kinyaniria ikiro cia ugima wa mwiri. Nivotuonire that the condition is actually caused by irritants to the skin. There are environmental irritants tarioa mvevo demoni allergies kila mundu aria makauga ati condition yone manita gwega muno na natural products. Watauri aratariria thamuni ciake ithondekaga na indo cia kimerera varia arakanyiriria muno tumagire iria ria mburi, maguta ma nathi, kithunju, maguta ma mbariki vamwe na indo ciengi. Rutokire through iria ria mburi na tukiona ni riega muno, tukiro voro aloe vera gel, tukiro voro maguta ma muto wa mwarobaine, tukirambiru kuthondeka thamuni iria ria mburi na ina maguta ma mwarobaine. Kuthondeka thamuni ino ambagia kuthimeria wana kana mai agacoka gutukania na sodium hydroxide.
thutha wa kavinda agatukania na maguta ma nathi na muthiari agekira gicaki kana lemongrass wanakana kithunju kuringana na thamuni iria arathondeka. Thamuni ino twambagiria na iria ria mburi. Iria ria mburi ri fresh kuma mugundari tusaparagwa ni farmers tu guku area ya Embu. Twasageria tukithima kuretera tu quantity ria turenda kuthondeka, tukithima nyamu itagwa sodium hydroxide. Tumetumagira kuthondeka kindu gitagwa lye. Riu tukimix the sodium hydroxide na iria ria mburi ikinathondeka lye. Twarikia kuthondeka tukithima maguta kiwango kiria turenda kuthondeka, tukithima maguta mau ma coconut, virgin olive oil, tukithima maguta ma wheat germ, neem, shea butter, sweet almond, na tugacoka riu tugekira aloe vera tukina mix. Ngurani ya thamuni no ciakeneria ciengi aithondekaga gitumagira njara ciake gutari macini makiria na uguo ndatumagira chemicals wa cionthe na uguo igakorwo ni mbagiriru muno gutumika ni mundu wa guonthe. Urugari tutumagira kana kindu ta thitimati ku make sure thamuni ni anyitana. Koguo maguta mamothe twaugire maguta ma kuria ma maintainaga all the natural benefits, the vitamins, ire makoretwo na the proteins. Koguo mundu athi kwetha mathamuni ino ikoragwo full of nutrients and vitamins iritethagiriria ngothi ukorwo impega. Kuona uthondekwo thamuni ciake wina goro undu rambatia thogoro wacio thokori kombo ni urauga ni uravanga kwambia kurithia mburi cieria na kuvanda mbariki niguo anyithie matumiri make ma mbeca ma kuthondeka thamuni na maguta mothaka. Tureciria kwiga mburi cietu na nitwecari vandu tungiga mburi na mwari uvoro wa maguta ma Jamaican black castor mautu kigura tugurite nja twendagirwo rite mwana 2300 na nevo tuonire ni wega tuvote kwenderia customer indo ino na bei mbega. Wanagukorwa thirikari nene ni imutethetie na kugia marua ma kuruta wira na kumava wabici ni urauria thirikari ya kaunti ya Embu kumwiciria na njira nene na niguo vote kwanduka. Thirikari ya kaunti kumatwambiririe ni atucereru maita mairi. Minister wa industrialization ni muku guku, Gavana Kamau ni muku guku make promises, but actually in terms of gototheria nginya access to markets or even anything matikoragwo maiko. Rugendo ruria ambiriria mwakari wa 2017 umunthi ni kiguni kwi andu matanyiviririte 10 na uguo ni uravoya mwingi kugoraga indo ta ino ithondekeretwo guku bururi-ri na makiria moguo kuria thirikari kumagitira kumana na toria neme makiria no thunduri kuthondeka mieke mawira ni urakorwo ikivonia kia mirumo mingi ya mwiri. Dennis Fundi, Kameme TV, ni kaunti ya Embu. Nwagikionera mureredi wa Kameme TV tukiririkanagia kaige wira ugikiri mwoko ni ripoti njega twikiharirio ni Dennis Fundi kuma kaunti ya Embu na mundu gwetwa Dennis Fundi onethe turagikenda thabuni ucio igetha tugikinyoroke wega tandu a Embu. Reke twambe tuikirie ni turacokereria. All management of Lotto, I want to thank you. You have done the greatest to Kenya. Since 2016, Lotto has been a proud sponsor of Athletics Kenya. Every time you play Lotto, 25% goes into supporting Team Kenya at the Tokyo Olympics.